Neo bichere ya tideke yumiria mushini munene wa Kinshasa fururini wa DR Congo thutha wa ikaria fururi ucio kwiyumiria na namba nene makimenereria kwihiriria gwatharikira iria makoretwo magitungio ni gikundi kia uregani kia M23. Ni mĩrũrũngano irerikana ithire na mbere kwa ihinda iraya na guthararia maundu fururini ucio undu uria ucungiriirie arũrũngani aya mambĩrĩria gutharikira wabici cia barothi tiganĩte ta ya bururi wa Kenya. Kumana na tharikira ici, riu minista wa maundu manja ya bururi Musalia Mudavadi ni arekereirie ndumiriri akiuga bururi wa Kenya ni umaketio ni tharikira ici iria itongitio wabici na aruti wira a ubarothi a kuma mabururi matiganite ari hamwe na Kenya, Uganda na South Sudan, kuria tharikira ici tafanitio ni arũrũngani aria maramenerera mbaara iria ituthukite Congo. Oho Mudavadi akimenereria na gukumithia tharikira ici augite ni kiondereria kia wagarari wa mawatho ma gĩbũrũri. Mudavadi arikiririe na kuga bururi wa Kenya ni urarugama na bururi wa DRC riri ugumirwo ni thina uyu na ni ukurutithania wira na mabururi mangi ma gitaru gia Afrika nanja itemini ria kugacirithia thayo kuria oho oritie a Kenya aria mari bururini ucio wa Congo makorwo na ubaciriri na umenyereri riri thirikari irabanga njira cia kumagitira. Kurerikana mĩrũrũngano ĩno icũngĩrĩirie wagagu munene bũrũri-inĩ ũcio amwona borithi ni makuremagwo kuhitana na namba nene ya arũrũngani aria magutharikagĩra wabici itiganĩte o hamwe na kuhinga mabarabara. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.